Makiria mabũrũri 60 kuma thĩ yothe nĩ magomanĩte gũkũ Nairobi kĩgomano-inĩ gĩa kenda kĩgiĩ ũhũthĩri wa mahinya na njĩra ya ũigĩrĩrĩki. Akĩarĩ hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano gĩkĩ, mũnini wa President RIGATHI GACHAGUA nĩ agathĩrĩirie Kenya harĩ ũhũthĩri wa mahinya matheru, kĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa mahinya maya. Africa emerging as one of the fastest growing regions. The peace, security and stability we enjoy in Kenya creates an enabling environment for its investments to thrive. We are also the launchpad to accessing the more than 500 million people in the East African community and indeed the rest of the continent. Gachagua nĩ anĩrĩire kĩoneki gĩa Kenya gĩa kũhukia ũhũthĩri wa ngũ, ndithũrũ, betũrũ na mahinya mangĩ marekagĩrĩria ndogo gũkinyĩria mwaka wa 2050. To achieve net zero carbon emissions by the target year 2050, Kenya requires over $600 billion in investment. This calls for sustained joint rescue mobilization, partnership and investment from local and international actors. No kĩoneki gĩkĩ na kĩa mabũrũri ma Afrika kĩronekana gũturura nĩ wagi wa kĩgĩna kuma kũrĩ mabũrũri marĩa matongu na manyitaga itemi rĩnene harĩ ũrekereria wa ndogo ya carbon na ingĩ ũgwati. Gĩtarũ kĩa Afrika gĩkĩamũkĩra oro gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ igana gĩa kĩgĩna gĩkĩ. Can only transform our world together when we make deliberate efforts of incorporating and doubling energy efficiency in every strand of development. If any country is behind this change, position itself wrongly, not only they will make a bad thing for the planet, but for their own country and for their own economy. Gachagua rĩu nĩ ĩkĩte ihoya kũrĩ mabũrũri ma Amerika, Ngeretha, China na mangĩ marĩa matongu manyihie thogora wa indo cia kũhũthĩra solar, biogas, geothermal na ingĩ gũtigĩrĩra andũ aingĩ nĩ maciyũkia. As Kenya transitions to green energy, we are addressing the cost of production while making power more reliable and more available. We are hereby inviting investment from regional and international partners to plug the various pillars of the bottom-up economic transformation agenda. In particular, we are ready to have direct engagement with companies and other entities for business investment in clean and energy efficiency. Ũhũthĩri wa hinya mũtheru ũgwetetwo ta kĩhonia gĩa kũhukia ikuũ 500,000 cia atumia na ciana thĩ yothe nĩ mĩrimũ ya gĩthũri na ya kũhihia nĩ ũhũthĩri wa ngũ na mahinya mangĩ ũgwati. Going green and clean is not enough. We must establish and promote proficient and efficient energy systems in all sectors of our economy. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ. National and international